Akirekereria ndumiriri yake kuri mbunge ya kaunti ya Kirinyaga, ngavana wa kaunti ino Ngabana Waiguru atamburukitie maundu ma uthii wa na mbere maria thirikari yake irikitie kuhingia na maria ina itanya ria gwika mwaka ukite. Waiguru ambiriirie na kuhe arimi a kaunti ino mwihoko akiuga ati kwambiririo gwa ceceni ya iganda mwena wa Sagana ni undu uguteithiriria arimi kuona ati ni maritwaraga magetha mao, amwe igithia ni mambiriirie kuingira mwena uyu. Kana ni twa sign for tomato factory umuthi kiroko. Twina factory igiri cia nyama na cia iria. Kwina investor urarehe bilioni igiri in the EPZ nacio onao ni moneitio migunda yao. Turathi na mbere kuhariria maratathi mao ma lease. Hari maundu megie ũgima wa mwiri Waiguru ugite ati ni marikitie kuhe wira ateithĩrĩria arigitani matũra-ini aria mariceragira muingi micini na guthũrima mirimu itiganite, kuria ningi mekwandika wira matereba aria makuheo mathomo ma gutangikagira muingi hindi iria kwena ugwati. Twina community health promoters 1,200 na o mundu ahetwo micii 100 haria ikaraga. Ni wagakorwo wiki ni ararora ni athiruka micii iyo akarora uria andu maikarite kana mena dawa okorwo ni andu akoragwo mari arwaru. Waiguru ongereirie ati ni mathiete na mbere na kwambatiria ikiro cia mathibitari gutigirira muingi wa Kirinyaga ni wamukira utungata ukinyaniire. These are several standard John Handu-ini ha Inooro TV kuma Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku.